Rita rĩa mbere kuma thirikari ya Jubilee hotanĩte itĩna rĩa kerĩ rĩa wathani, munini wa President William Ruto nĩambĩrĩirie icera rĩa thikũ igĩrĩ mwena wa Luo Nyanza, gĩtugĩ kĩa mũtongoria wa ODM Raila Odinga kũrĩa rĩgĩrĩirwo gũtuĩkania kaunti-inĩ cia Homa Bay na Migori. Icera rĩa Ruto riũkĩte thikũ nini thutha wa mũcemanio wa mwanya gatagatĩ gake President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Tumemaliza Gucera gwake mwena wa Migori gũkĩrĩkana atĩ nĩ thiriti ya ũteti arenda gũtuma na Gavana Okoth Obado na gũtheremia mĩri yake ũteti mwena wa Luo Nyanza, rĩciria rĩrĩa Ruto anyararĩtie. Kuna wengine wanasema ati nisikuje Migori. Mimi nataka niwaulize. Mimi mnajua deputy president wa Kenya ni nani? Si mimi. Na mnajua mnalipa mshahara. Na hiyo kazi mnalipa mshahara lazima nifanye. Na lazima nifanye mpaka hapa Migori. Sasa watu wawache kucheza na kazi yangu bwana. Hii kazi nitafanya. Akĩrugũria mĩhang'o ya ũtambia wa thitima mwena wa Migori na barabara ya kuma Muhuri gũthiĩ Masaro gereire Kĩhancha, Ruto ugĩte atĩ gĩbarũa kĩnene kĩrĩa thirikari ya Jubilee nakĩo na ĩgũtigĩrĩra atĩ nĩ kĩahinga nĩ kũiganania ũthii wa na mbere icigo-inĩ ciothe gũtekũmakania kũrĩa o gĩcigo gĩikirie kura ciakĩo. Siasa ya ukabila hatuna haja nayo. Sasa tuungane, hata kama ni mashindano tushindane kwa sera ya maendeleo. Wananchi wajue nani anajua kupanga mambo ya barabara, nani anajua kupanga kuleta stima, nani anajua kupanga kuleta maji, sio kupiga tu kelele. Sasa wananchi watakula kelele. Ruto ekumagarĩtio nĩ Gavana wa Migori Okoth Obado ũrĩa wĩyumĩrĩtie kĩng'ang'a-inĩ rita rĩa kerĩ kuma arekererio na bodi, na ũrĩa kũrerĩkana oima na ũbacĩrĩri mũnene ndagathiĩ makĩria ma kilomita 20 kuma mũciĩ-inĩ wake ndakagarare watho wa igoti. I want to most sincerely welcome you to Migori County and request that if possible kuja na urudi tena na tena. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.